Arabu yarĩ relationship yakwa ta ya mbere. Ndiamenyete gũcemania na andũ. Ũcio nĩwe mũndũrũme waku wa mbere? Ehe. Na ngĩkora nĩ ndagĩa ihu. Ehe. Mĩthandũranĩro-inĩ. Ĩĩ. No rĩtiakĩrĩ rĩa mbere? Rĩarĩ rĩa mbere. Okay. Ĩĩ. Na ehe. Rĩarĩ rĩa mbere. Na ningĩ nĩ ndagĩire ningĩ na confusion mũno. Na mwanake ũcio ningĩ nake ndarĩ ready. Tondũ nĩ anjĩraga rĩ, arenda twĩke ũhiki, rĩu nĩ athaithaga ndute mũno. Akĩanjia gũthaitha mũno kũnjarĩria nyambe ndĩmĩrute nĩgetha Arenda ũrute nda? twĩke atĩ ũhiki. Ĩĩ, nĩguo augaga. No niĩ nĩ ndaremirwo na ngĩrega. Ndarega kũruta nda ĩyo, yani nĩ anjikarĩirie thĩ, anduragĩrie nginya maru ta ithaa igima, nginya thauti yake ĩkora. Nĩ ũrĩa athaithire akĩnjĩra nyarĩ nyambe ndute nĩgetha at least ebange tũthiĩ mũciĩ twĩke ũhiki. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkũhenia kũhenagia ũcio arũme. Ĩĩ. Niĩ nĩ ndamenyire ũguo na niĩ ngĩ decide ngĩmwĩra niĩ kaba nĩ ngũgĩa mwana wakwa onokorwo tũtikũhikania nake. Niĩ ndarĩ ready na ngĩigua ndingĩhota kũruta mwana ũcio. No ũrĩa ndaregire nĩ ndarwarire, nĩ ndekorire nĩ ndarwara infection. Arabu rĩu nona rĩarĩ rĩa mbere ndioĩ maũndũ ma ũrĩa mathiaga. Agĩkĩndwara thibitarĩ. Kumbe nĩ mabanganĩte na ndagĩtarĩ athambie. Rĩu rĩ, tuĩkaga atĩrĩ, nĩ kũrĩ kũrĩa na njoko. Njoko. You understand what I'm saying? Kũrĩa rĩa mbere na ũgacoka rĩa kerĩ. Rĩu niĩ ndekorire twaikara nake, ndaikarire ta ũmũthĩ, kwarĩ Sunday hwainĩ ngĩcoka the other, the following day ngĩinũka. Nĩ ndaikarire gwake thikũ igĩrĩ. Na rĩu tondũ uma mũthenya wa Sunday rĩ, arĩ na kara? Aca, ndarĩ na kara tũgĩcemania. Nĩarutĩte? Kwarĩ hwainĩ, around 6. Rĩu mũrathandũranĩra haha kara ciĩ harĩa? Ndiũĩ ũhoro wa kara cia- Ndwetigagĩra kara? Aigua tondũ nje, ei, Ngai. Kendigera ndeto icio rĩu rĩ, rĩu wĩ kĩrara. Wararia thikũ cigana? Kĩrara thikũ igĩrĩ. Na gĩkĩ Nĩ kũruta wĩra biũ thikũ icio igĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu kũu. Aca, ti mũno ningĩ. No ngĩgĩcoka ngĩinũka mũthenya ũyũ. Mũtungatĩri nĩ agwa. Nĩ moranwo na Ngai. Ndikĩũĩ. I don't know. So, rĩu after Okay. ndaikara kĩndũ wiki cigana ũna nĩ ndanjirie kũrwara ngĩigua ai na ndirĩ sawa. Tondũ mũtiahũthĩrire CD. Kaĩ mũtungatĩri ũyũ atagũraga takoragwo na CD gwake nyũmba? Ndiũĩ icio ndiũĩ niĩ. Ndwamũririe? Ndiamũririe. Well, by the way, I understand. Niĩ onakorwo no niĩ nowe ningĩakũ-understand tondũ rĩ, mũndũ nĩmũkĩendanĩte. Mũndũ nĩtwendanĩte biũ ndaigua ndĩmwendete onaniĩ biũ. Nĩ mwambire gũthimwo kana mũrĩ arwaru? Kai ona tũtiathimirwo by the way. Ndingĩhenania. Ona we ndweciririe ũguo? Wenda gũkũgeithia Ngai na makinya. Ti Ngai ndageithagia. Tondũ rĩrĩa ũkĩmuoire makinya ũkamũkĩrora igũrũ ĩti ũkĩmũgeithia. Ngai. Okay. Rĩu rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa? O ũgĩthekagĩra. Njũroria karĩ gũkũ njũkire. Na me sister ciaku nĩ ikuona rũgano rũrũ. They are very jovial na nĩ makwendete mũno by the way. Ĩĩ nĩ manjĩndoragĩra. Makwĩroragĩra tũkanjia gũchambua tũgakena mũno. Rĩu rĩu ũrĩa mwĩroragĩra rĩu kĩa roro bũrũri wothe ũkirĩte kĩarie. Mwana wanyu ondirie rũkũngũ. Maguta arengerirwo mothe ni erutagĩra mbita-inĩ. Ndũkanathake na mũndũ wĩra okorwo nĩ mũtungati no egũkuonia rũkũngũ. Egũgũthandũra uge mbuni. Kwanja mũthenya ũcio ũroka kanitha ndĩkothetwo egũkwenja thĩ tarĩ mũhothi aretha hau. Ngai. Ai, Ngai. Rĩu nĩ kuga atĩ watũgara mũtungatĩri nĩ ũkuonia rũkũngũ mwarĩ wa ithe witũ. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo oro makĩgacĩra. Na mwaka wa 2026 no ũthiĩte na mbere ũkorwo ũgĩgũtuĩkĩra kĩrathimo, maũndũ maku mothe no marathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbere ya marigũ ũrĩa nyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Gates Fort mwena wa Murang'a. Na ngwĩraga nĩ ũrĩcera wone kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gũthaka nĩgetha wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Gũkũ tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria na kwĩitũrũra na mũndũ akaria rũgano rwake kũringana na ũrĩa wona kwagĩrĩire. Nĩngwenda gwĩka disclaimer haha atĩ hingo ciothe ũngĩndiru na mũgeni ũkĩte haha kana rĩngĩ mũndũ twĩkaga nake tabarĩra, ti kuga atĩ ũrandiru na Ngũgũ wa Karanja MCTV. Anything concerning Ngũgũ wa Karanja MCTV, it should be directed to me. Anything, namba citũ cia thimũ ci hau, angĩkorwo hena kĩndũ ũngĩenda gũtũhe, angĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda gũtwarĩria wĩgiĩ Ngũgũ wa Karanja MCTV, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ authorized gwĩka maũndũ ta macio tiga oro niĩ mwenyewe. Koguo ũngĩgathiĩ ũkonwo rĩngĩ nĩ mũgeni ũkĩte haha, rĩngĩ nĩ kĩ, we are not responsible of that. Onawe nĩ tũkwenda gũgũtara tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maumaga haha na makambiria gũ take advantage ya gũkorwo atĩ nĩ mokĩte haha. No nĩ tondũ wa ũguo nĩ tũkwenda wĩikare wĩ chonjo na maũndũ mothe megũthiĩ na mbere makĩgacĩra. Nĩ wega ngũrikĩre andũ metagwo Marvel Hill Safaris, maragũbangĩra thabarĩ yaku ya gũthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani. Wĩ hau no wende gũthiĩ Mombatha, no wende gũthiĩ Masai Mara, angĩkorwo nĩ kwenda gũthiĩ Dubai kana nĩ kwenda gũthiĩ nja, tũrakũ introduce kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet. Msafiri Wallet nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ no ũhote gũthiĩ nja ya bũrũri, no ũhote gũthiĩ Mombatha wambĩtie kwĩbanga oro kahora oro kahora. Ĩno nĩ package ya gũteithagia gwĩbanga o kahora o kahora. Ĩkorwo nĩ ũgathiĩ mweri wena mũkanina Marvel Hills magũbanga ũkerwo ũkũrĩha mbeca cigana, ũkarĩha o kahora o kahora, ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kumagara ũkoimagara oro wega hatarĩ na mathĩna wĩnamo. Ĩtĩkĩra kũhũrĩra iye nĩgetha agũbangĩre thabarĩ yaku. Ririkana tũgũbangagĩra kũrĩa ũrenda gũthiĩ, mode of transport, angĩkorwo ũrabatara tour guide, kũrĩa ũrĩkomaga na kĩrĩa gĩothe ũrĩaga thikũ icio mothe tũkamacokanĩria a package, na tũkahota kũrĩhania na maũndũ macio mothe magatuĩka gũkorwo makĩrĩ mega, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Karibu sana, asante sana. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ tũracokia ngatho. Kwĩna mũgeni wa njerera haha. Na ngwĩraga mawoni oro mothe mangĩarĩrio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, ũcio tiguo mũrũgamo wa Ngũgũ wa Karanja MCTV. Ithuĩ tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria na kwĩitũrũra na akaria kũringana na ũrĩa we kwagĩrĩire. No ti gũkuoya ndĩragĩkwenderia, ndũgakĩũgũre. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ĩĩ. Mwega biũ. Magwĩtaga atĩa? Niĩ njĩtagwo Jackie Mũrĩithi. Ĩĩ. Na nyumĩte mwena wa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ kũ? Nyĩrĩ Kieni, Kieni West. Kieni? Yeah. Mũgeithanagia wa kĩawa? Rĩu we nĩ ũbatiĩ kũngeithia atĩa? We wĩ mwega. Tondũ no andũ arĩa marĩ age. Ta rĩu baba, mũthuri mũkũrũ ũngĩmũgeithia atĩa? Mũthuri mũkũrũ nĩ ta okorwo nĩ ta baba nĩ wa kĩawa. Nake agacokia wa kĩa maitũ. Nake mũtumia ũkamwĩra wa kĩa maitũ, agakwĩra wa kĩa iũ. Arika rĩa mami. Ta rĩu thaa ici ngĩgeithia mũtumia ndingĩmwĩra wa kĩa maitũ? Nake anjĩre atĩa? Wa kĩawa. Wa kĩawa tondũ nĩ mũndũrũme. Mũndũrũme. Ĩkorwo wĩ mũtumia anjĩre atĩa? Akorwo nĩ mũtumia ũkũmwĩra wa kĩa maitũ, akwĩre wa kĩa iũ. Yeah. Ĩ cũcũ, wagĩa cũcũ? Wagĩa cũcũ. Yeah. No guka nĩ wĩ mwega, nĩ kũraringana cia guka ndirĩ. Onawe ndũcitharanĩtio nawe. Aya, karibu. Nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Nĩ ndĩroragĩra mũno na ndĩ fan ũmwe wa tabarĩra ya Ngũgĩ TV. Yeah, mũno nĩ ngenaga mũno na ngaigua ndĩ motivated. Na rĩmwe rĩngĩ rĩrĩa ndĩ na stress ngakora tũndũ mũraria twa gũkena, ngakorwo nĩ ndĩmĩendete mũno na nĩ ndĩriragĩria mũno ona niĩ mũthenya ũmwe gũgagĩkorwo ho. Ĩĩ, na kĩrĩ ho rĩ rĩu? Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ ũcio. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, waiga ũgũciarĩrwo Nyĩrĩ, nĩkuo kũrererwo? Ĩĩ, ndereirwo kũu Nyĩrĩ, handũ hetagwo Mũthũinĩ sub-location. Na ngathomera cukuru ĩtagwo Mwĩyogo Mwĩhoko Primary School na secondary ngĩthiĩ Mwĩyogo Secondary. Mwĩyogo? Yeah. Ĩtagwo Mwĩyogo kũndũ guothe, nĩ yaku rĩu nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ? Ĩĩ, Mwĩyogo Secondary School. Mwĩyogo nĩ gwĩthamba. Kwĩyoga nĩ wĩyogire. So ndiũĩ meaning mũno. No rĩu cititaihanĩrĩirie. Nĩ ũgũthoma primary, wathomire primary ĩrĩkũ? Mwĩhoko Primary School. Nĩ ũkũrĩkia? Yeah, ndarĩkirie. Nĩ ũkũgĩa marks njega cigũgũtwara handũ? Nĩ ndahĩtũkĩte no Nĩ tondũ wa maũndũ icio ci cia mbeca rĩ, twarĩ o aingĩ family-inĩ itũ. Koguo kwarĩ ona nditi nene mũno tũgĩthoma high school. Na rĩu ngĩgĩkorwo ndathire cukuru o yarĩ hau day school. O ndĩrĩ haraihu na Mwĩhoko Primary School. Yeah. No day school ĩkĩrĩ njega mũno, tondũ niĩ nani ngĩthomire day school. Akĩrĩ day school mũno nake maikara makĩmingũraga hau na airĩtu na no mekũmenya maũndũ. Ĩ, yarĩ cukuru njega mũno. Onawe no kũkũmenyera maũndũ. Aca. Haya, ũkũrĩkia form 4 ũtamenyete maũndũ? Ehe. Ndioĩ maũndũ maingĩ niĩ ona ngĩthoma. Ona korwo ndathomire na thĩna mũingĩ mũno tondũ wa kũingatĩrwo rĩmwe school fees. Na hena arimũ mani encourageaga mũno. Makanjĩta, makanjikaria thĩ, makanjĩra, "Jackie, ona kũngĩgathiĩ atĩa ndũkanarege cukuru," tondũ kwĩna airĩtu aingĩ mũno ma drop out rĩ hĩndĩ ĩyo ndathomaga. Rĩngĩ nĩ maingatwo nĩ fees, makona nĩ maica nĩ maritũhire, makauma makahika. No niĩ hena arimũ mani encourageaga mũno. Mwarimũ warĩ wa gĩthũngũ, wa chemistry na deputy ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Korwo rĩngĩ nĩ mabuatagĩrĩra haha. Na nĩ ndĩmacokagĩria ngatho. Ndirĩ ndona time ya kũmacokeria ngatho mĩtambo-inĩ, na no nyende kũmera thengiũ mũno tondũ nĩ mwatũmire at least mũkĩhe hinya ngĩhota kũrĩkia cukuru. Na at least I know ũguo korwo ndiarĩkirie cukuru rĩngĩ ndingĩrĩ harĩa ndĩ thaa ici. Yes. Rĩu njũrie, warĩkia form 4 gũcoka ũthiĩ na kũ? Ndarĩkia form 4 nĩ ndonire wĩra. Nĩ ndambire ngĩtwo nĩ my brother waikaraga Rwaka hĩndĩ ĩyo, our first born. Na ngĩthiĩ ngĩgĩikaikaranga kũu o ngĩetagĩrĩra nyone kana nĩ nguona wĩra. Ngĩcoka hena my cousin ningĩ ndainũkĩte mũciĩ ũguo gũcera, akĩnjĩta, warĩ wa Nyĩrĩ. Na tũgĩgĩthamĩra handũ hetagwo Nanyuki. Ndendaga thiĩ ngambĩrĩrie gũthoma kũu onokorwo nĩ computer. No ndĩ kũu ningĩ ngĩcemania na airĩtu twathomaga nao. Twaumĩte nao high school. Agĩkĩnjĩra nake tondũ arĩ wĩra rĩ, nake akĩnjĩtĩra wĩra the same hotel arutaga wĩra. Ĩĩ, yetagwo Ũkĩona handũ ha gũthoma computer nĩ kethiĩ wĩra. Nĩ ũyũ wanjĩtĩte nĩ ndonire nĩ arandirĩ somehow. So nĩ tondũ arĩ pregnant hĩndĩ ĩyo nake. Kũu no korwo rĩngĩ agwĩtaga nĩgetha ũtuĩke wa gũkĩmũrora. Yes, ĩĩ, nĩ In the name of computer. No ndahingũkĩire akanjĩra gĩtũmi gĩa kana nĩguo endaga. Tondũ anjĩraga arĩ eyohora mwana tũgwĩka atĩa? Nĩ tũgũthoma, nĩ akũthomithia. No ndahingũkĩire wega na rĩkĩo ndona chance ya wĩra nĩ ndathire. Ndathiĩ wĩra nĩ arakarire mũno ndona wĩra ũcio. Na akĩhabu kũnjĩra ndagũcoka gũikara naniĩ gwake. Na o kũu wĩra-inĩ nĩ nda nĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũconnectaga na andũ na ihenya mũno. Rĩu andũ arĩa twarutaga nao wĩra nĩ twarangirie, ngĩmonia message anyandĩkĩra, anjĩra ndigathiĩ, na ũcio mũirĩtu marĩ twins, makĩnjĩra nĩ makũni host. Tũkĩanjia gũikarania nao. Rĩu tũkĩruta wĩra we o kwa Mũkawa-inĩ. Ĩĩ. No nĩ taũni oro ĩyo? Ĩ, taũni o ĩyo. Nĩ mũronana no mũgwĩti? Aca, tũtionanaga. Tũtionanaga Nguo tondũ ciaku ndarĩ wagĩrire busy. atĩa? Nĩ ndagĩrire ona arĩ o kuo na ngĩthiĩ ngĩkĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrona kuma wanjandĩkĩra, anyandĩkĩre message ndĩ wĩra, akĩnjĩra ndakũni host gwake, tondũ ũrĩa eciragia nĩguo rĩ nĩguo ndoka gwĩka tiguo ndokire gwĩka. Na ningĩ ngĩkĩmwĩra ndiarĩ Nĩ ũnjĩ nĩ cousin yaku? My cousin. Nĩ first cousin. Ndingĩahotire gũtinda ngĩbicana nake tondũ niĩ ndamwĩrire niĩ ndwanjĩrite ndokĩte gwĩka atĩa. Na nĩkĩo ndona wĩra rĩ Nĩ ndagĩthiĩ ndathiĩ. na ndiragĩthiĩ gũthoma computer. Na ndiagĩthomire. Nona ndathomithirie ũguo akĩnjĩra. Na rĩu ngĩona rĩu niĩ hakiri-inĩ ciakwa nĩ ndeĩraga hatirĩ bata wa gũikara ndĩ ya indo gũkũ nyũmba, onakorwo ndakĩmũteithagia wĩra wa mũciĩ no ngona mathaa maingĩ ndirĩ ũndũ ndĩreka. Rĩu ndona wĩra nona nĩ ndathire na mbere na kũruta. Rĩu agĩkĩnjĩra ngĩre nguo, akĩnyandĩkĩra message ũrĩa nguoya nguo ciakwa ndĩmweherere, na noguo Ngai ndekire na Ngai akĩndeithia ngĩgĩa na andũ a kũni host na tũgĩikarania nao na wega mũno tũtarĩ twahĩtania ona ũmũthĩ ũyũ. Yeah. Rĩu rĩ, ũgũcoka ũthiĩ kũ? Mũkawa-inĩ ũgũikara ihinda rĩigana atĩa? Waikara mwena ũrĩkũ? O kũu Nanyuki. Nanyuki. Mũkawa wetagwo Kũngũ Maitũ. Ngĩruta ihinda rĩa almost a year. Ngĩthama ningĩ ngĩthiĩ Nyama Choma. O kũu? O kũu Nanyuki. Rĩu ndwakĩgĩa mĩri, ndwakĩambia kũmenya andũ kũu? Rĩu ndanjia kũmenyana na andũ. Na ndiraigua ũkiuga nĩ we na mũndũ mũkwendana nake, ndũragweta. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ mũndũ ndendanĩte nake. Ĩĩ, ndiarĩ in any relationship. No wĩra ndarutaga ũguo. Ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu ningĩ ndaikaikara hena my sister wokire kũnjerera. Agĩkiuga akĩanjia gũ complain ndĩ kũndũ kũraihu mũno. Andũ aya othe marĩ Nairobi, my brothers, Othe na sister ciakwa marĩ gũkũ Nairobi. Ona no kuo marĩ ona rĩu? Ona rĩu makuo matũraga. Ĩĩ. My complain makĩnjĩra nĩ ndĩraikara kũndũ kũraihu nao tondũ ndarĩ o mũnini. According to them monaga ndĩ o mũnini. Na ngĩgĩũka ngĩanjia gũikara gũkũ Nairobi. Rĩu nĩ wetwo ume Nanyuki ũke Nairobi? Ngĩtwo. Ĩĩ. Rĩu hau ndetirwo nĩ ndaikarire mũno ningĩ itarĩ ndĩrona wĩra. Ũtige wĩra ũke wĩikare kũndũ gũtarĩ wĩra? Yeah, no nĩ nderirire mũno, but hiyo time nĩ ta itarĩ na hinya wa gwĩtuĩra matua. Tondũ o ũrĩa nderwo nona noguo ndekire. Ngĩgĩũka ngĩgĩikaikara nao. Ngĩikara nao almost a year. Ndaikarire nyũmba mwaka itarĩ ndona wĩra. Kũndũ ndaiguaga nĩ ndĩraigua ndĩna stress tondũ ndĩramenyete gũkorwo ngĩrutĩra wĩra wakwa. Na nĩho rĩu ndacokire ngĩona wĩra ũngĩ rĩu Nairobi, gũkũ rĩu Gĩthũrai. Warĩ wa Equity Agents na M-Pesa. Rĩu hau nĩho ndacokire kũmenyana na mũndũ wagĩũkire tũgĩkĩmenyana nake. Hĩndĩ ĩyo we ndwarĩ na mũndũ ũngĩ mwendanĩte nake mbere? Aca, ndiarĩ. Ona ndauma cukuru, high school, ona cukuru niĩ ndiarĩ maũndũ ma ũcio atĩ ma relationship. Nĩ ndafocusĩte ona gĩthomo, tena ndarĩ mũhonoku. Ndahonokete ndĩ kairĩtu kanini. Rĩu nĩ ndaiguaga, ndonaga ta kũgĩa boyfriend arĩ mehia manene mũno. Rĩu nĩrĩo ndacokire rĩu ndoka gũkũ Nairobi he mũndũ wagĩũkire agĩkĩnjũria. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine? Aca. Ũcio ndoĩkaine. Ĩĩ. Mũndũ ũcio ima kũ? Harĩ handũ andĩkĩtwo wĩra Equity. Na niĩ ndarutaga na departments cia agents. Rĩu hau nĩho twamenyanire na ũcio rĩu. Ũcio mũndũ woka Wa gũgwetha. mbere, ĩĩ, wa, ĩĩ. Ehe. Yes. We nĩ mũhonoku? Aca, ndarĩ mũhonoku. Na we wĩ mũhonoku? Ĩĩ. Na ũgĩtĩkĩra kũgũa mũtego-inĩ? Nĩndetĩkĩrire. Rĩu nĩ kwendana mwendana kana nĩ kĩ? Ĩĩ, tũkĩenda. How it started, gwathiĩ kwambĩrĩria atĩa? Nĩokaga kũrora mawĩra mũno na agĩkĩona, rĩu akĩnjĩra nĩokaga maita maingĩ mũno kũrora wĩra ũcio ũrĩa ma agency cirathiĩ na mbere tondũ nĩwe warĩ department ĩyo ya agents. Rĩu agĩgĩũka tũikaikara kahinda nĩanjũririe kana no tũgĩkorwo nake, nĩahũrahũragĩra thimũ, tũgĩkorwo twarĩ ona kaũra. Tondũ no nginya rĩngĩ akĩmenye biacara ĩragĩthiĩ atĩa, wahata nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ. Ĩĩ, okorwo ndĩna any dispute nĩ ndamũhũragĩra thimũ, akandeithĩrĩria kũu bengi ona itagũtinda ngĩthiĩ kũu, agatũteithia. Ĩĩ. Rĩu gũgũcoka mũkũingĩra ndũgũ-inĩ atĩa? Tũgĩkora ningĩ nĩ anjũria kana nĩ ngũgĩkĩmwĩtĩkia, nĩ ngũtuĩka girlfriend yake, kana nĩ ngũkĩmũhikĩra, na ngĩona ti mwanake warĩ mũru, na tũgĩkĩambĩrĩria rĩu ndũgũ yarĩ ya kahinda. No rĩu thĩinĩ wa ndũgũ ĩyo nĩ ndakorire nĩ ndagĩa na ihu. Kaĩ wakĩgĩa na ihenya atĩa na ihenya, nĩ mũraceranĩra? Aca, ũcio ndingiuga nĩ twaceranagĩra, ndaikaraga na my sister. Ĩĩ. Rĩu, okay, niĩ nĩ anjĩtaga rĩmwe gwake. Rĩmwe tũgacemania ona handũ, kana agoka wĩra-inĩ, mostly onokaga mũno wĩra-inĩ kũngeithia. O mũthenya kaingĩ ndiagaga kũmuona nĩ ahĩtũkĩra hau. Agĩũka kũnyona, kũngeithia, ĩĩ. Nĩ wamũceragĩra gwake nyũmba? Ĩĩ, nĩ ndakinyire handũ ngĩmũcerera gwake. Mũkĩambia gũthandũrana? Aca, ti ũguo. Kaĩ wakĩgĩire mwana atĩa ko mũtiagĩthandũranire? Ĩĩ, tũgĩgĩkora nĩ Nĩ mũthandũrani, gũkũ twaragia ũguo, gũkũ twĩ, gũkũ, gũkũ we have the freedom. Ehe. Na rĩu arabu yarĩ relationship yakwa ta ya mbere. Ndiamenyete gũcemania na andũ. Ũcio nĩwe mũndũrũme waku wa mbere? Ehe. Na ngĩkora nĩ ndagĩa ihu. Ehe. Mĩthandũranĩre-inĩ. Ĩĩ. No rĩtiakĩrĩ rĩa mbere? Rĩarĩ rĩa mbere. Okay. Ĩĩ. Na, ehe. Rĩarĩ rĩa mbere. Na ningĩ nĩ ndagĩire ningĩ na confusion mũno. Na mwanake ũcio ningĩ nake ndarĩ ready. Tondũ nĩ anjĩraga rĩ, arenda twĩke ũhiki, rĩu nĩ athaithaga ndute mũno. Akĩanjia gũthaitha mũno, kũnjarĩria nyambe ndĩmĩrute nĩgetha Arenda ũrute nda? tuĩke atĩ ũhiki. Ĩĩ, nĩguo augaga. No nĩ ndaremirwo na ngĩrega. Ndarega kũruta nda ĩyo, yani nĩ anjikarĩirie thĩ, anduragĩrie nginya maru, ta ithaa igima, nginya thauti yake ĩkora. Nĩ ũrĩa athaithire, akĩnjĩra nyarĩ nyambe ndute nĩgetha at least ebange, tũthiĩ mũciĩ, twĩke ũhiki. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkũhenia kũhenagia ũcio, arũme, ĩĩ. Niĩ nĩ ndamenyire ũguo, na niĩ ngĩ decide ngĩmwĩra niĩ kaba nĩ ngũgĩa mwana wakwa, onokorwo tũtikũhikania nake. Niĩ ndarĩ ready na ngĩigua ndingĩhota kũruta mwana ũcio. No ũrĩa ndaregire, nĩ ndarwarire, nĩ ndekorire nĩ ndarwara infection. Arabu rĩu nona rĩarĩ rĩa mbere ndioĩ maũndũ ma ũrĩa mathiaga. Agĩkĩndwara thibitarĩ. Kumbe nĩ mabanganĩte na ndagĩtarĩ athambie. Rĩu rĩ, akũrutithirie nda kĩa hinya? Nĩ ndaregire. Nĩ ndaregire, ndiarutire mwana ũcio. Nĩ njĩra Ngai thengiũ, tondũ mwana ũcio Ngai nĩ ahonokeirie. Gwathire atĩa wathiĩ Tondũ niĩ thibitarĩ? Ndathiĩ thibitarĩ, nĩ ndanjirie kwĩrwo nĩ ndathire ngĩgĩthimwo. Ndathimwo, ndagĩtarĩ agĩkĩũka kũhe result, akĩnjĩra ndĩna infection njũru na ngagĩa mwana, no njiare mwana ũtonaga kana mwana ekĩonje kana atĩ yani wĩna wathe. No niĩ nĩ ndamũririe kĩũria kĩmwe, ngĩmoria hĩndĩ ĩyo menake hau, ngĩmoria, rĩu ona mwana ndaciara wĩna wathe ndarĩ na right ya gũka thĩ? Na ngĩmwĩra, niĩ nĩ ngwĩka atĩa, ona angĩgakorwo ũrĩa agakorwo ahana rĩ, nĩ ngetĩkĩra, nĩ ngetĩkĩra. Niĩ mwana ndigwĩka atĩa, ndigwĩtĩkĩra kũrutwo. Rĩrĩa ndaregire, ainainaga hĩndĩ ĩyo gwetereire kũigua kana nĩ ngwĩtĩkĩra kuga ĩ. Ndarega, agĩka atĩ akĩra ndagĩtarĩ any other option, agĩkĩandĩkĩra, akiuga ĩ kwĩna ndawa. No niĩ hakiri ciakwa itirenda ndiendaga mũno gwĩciria mũndũ ũyũ nĩkĩ arabangĩra, tondũ ona niĩ ndanjĩrĩte. Rĩu mekaga na ndagĩtarĩ marĩ connected na thiri. No nĩ hau at least, no kũrega kũu gwakwa nĩkuo gwatũmire at least maica makwa at least makinye hau, na mwana ũcio at least Ngai akĩmũ-save. Ĩĩ. Rĩu rĩ, megũcoka meke atĩa rĩu? Na after that rĩu nĩ twainũkire na twauma thibitarĩ, akĩrakara mũno, o mũndũ agĩthiĩ make, akĩnjĩra ona tũtirainũkania, agĩthiĩ ngathĩka ko kwarĩ Thĩka, akĩnjĩra thiĩ gĩcagi. Na before nĩgetha twambanĩrĩrie ũguo, hena mũirĩtu marĩ nake ndũgũ. Rĩu nĩacokete, nĩ monanaga, no akanjĩra atĩ nĩ matiganĩte na mũirĩtu na mũhiki ũcio mbere. Rĩu akauga rĩrĩ, nĩ amwĩrĩte nake mũhiki nĩ anjia gũcoka na nĩ amwĩrĩte nĩ amuvĩte on na niĩ. Rĩu hakĩgĩa na ngucanio yarĩ ho nene mũno. Ĩĩ. Rĩu rĩ, finally gũgũthiĩ atĩa? Rĩu finally ngĩrega. Rĩrĩa ndaregire, nĩ twaikara ta thikũ cigana ũna rĩ, nona ndarĩ na infection, akĩhũrĩra thimũ, akĩnjĩra, ndĩrenda gũkũrehera ndawa iria ũrandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ. Nona twauma tũtakwaranĩria na mũndũ athiĩ make, na akĩnjĩra hena ndawa iria ndĩrandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ, ndĩrenda gwĩka atĩa, ndĩrenda gũkũrehera. He niĩ mũndũ agĩkĩndehera wĩra rĩu harĩa ndarĩ wĩra-inĩ, andehera wĩra ndawa icio rĩ, andeheire maĩ na arĩ na kacuba, akĩndehera tũndawa wega ahingũrĩire. Nĩ mũndũ ũĩ, yani nĩ mũndũ ndũngĩmwĩcirĩria. Akĩhe ndawa, ngĩnyua ndawa ciarĩ inya, na ndawa icio ndanyua inya, nĩ ndacokire kũ realize, ngĩmũria atĩrĩ, ndawa ici wahe rĩ, citirĩ handũ ciĩ ciuma sealed. Ngĩmũria, kaĩ wa karĩa harĩa waruta ndawa icio nĩ keha karatathi kau nyone kana ga packet kau? Nĩgetha ona ũmenye nĩ cia kĩ. Menye nĩ cia kĩ. Akĩrega na akĩrega na akĩnjĩra atĩ ndawa icio aca, ningĩ nĩ kwenyũra ndenyũra tondũ hena ĩrĩa anengerire ndawa ĩmwe, yani yarĩ nene, ndawa ciĩ packed na yarĩ nene. Akĩanjia kũnjĩra ĩhĩ ni ndenyũranga hau harĩ ndawa ĩyo ĩmwe. Ngĩmũria, na niĩ ndinanyua ndawa kĩenyũ, ũranjiguithia atĩa? Akĩnjĩra ĩhĩ, na akĩrũga na akĩrũga. No kuma hau nĩ ndanjirie kũrĩo nĩ kĩongo. Kĩongo kĩarĩ kĩnene mũno, yani ruo rwarĩ severe headache, itarĩ ndarĩo nĩ kĩongo ta kĩu nginya ũmũthĩ ũyũ. Na akirakiraga hĩndĩ ciothe, akahũra, yani every minute ahũragĩra thimũ kũnjũria ndĩraigua atĩa, kana nĩ ndĩra bleed. Nĩwona no ndarenda kũnjarĩria direct, ndawa iria akũhete ciuma cia gwĩka atĩa, ciuma cia abortion, niĩ ndioĩ. But hena my brother ndahũrĩire thimũ, ngĩmwĩra hena ndawa ndanyua, ndaheo, na nĩ nda sense tondũ harĩa ndarutĩrwo ndawa icio rĩ, nĩ nda sense ndona hau tiho, no nĩ akũhenetie. My brother akĩhũrĩra thimũ, tũkĩambia kũhoya. Hena brother tũhoyanagĩra mũno, our second born. Tũkĩhoya mũno na Ngai agĩndeithia. At least nĩ nderaga Ngai ndikwenda kũruta mwana ũyũ, tondũ ndaiguaga ti wega na ndiagĩrĩire. Na nĩrĩo Ngai agĩcokire kũndeithia mwana wakwa. At least gwatuka, nĩ gwatukire na no ndĩraturwo nĩ kĩongo. Kwarĩ kĩndũ around thaa 9 hĩndĩ ĩyo ndanyua ndawa. Na ndathiĩte anga haraihu, tondũ akĩraga kũnjĩra njũke na taxi. Ũraigua atĩa? Njũke na taxi? Nĩ ũra bleed o ũguo every minute nĩ ndona. Arakũria ũra bleed nĩkĩ? Nĩguo ndarigagwo, tondũ rĩrĩ nĩ ararũga na arũga. Ndamũria, yani nĩ ndawa ũheire cia kũruta mwana ũyũ? Akĩnjĩra ĩhĩ, tiga kũnjĩciria ũguo. But Na arakũria ũra bleed nĩkĩ na ndũkĩ-bleedaga? Ĩĩ, ahũragĩra thimũ akĩnjũragia ũguo. Na rĩu nĩ ndamwĩraga nĩ ndĩraturwo nĩ kĩongo, nona ndagĩtindanĩire. No Ngai nĩ andeithirie na kĩongo kĩu gĩgĩthiĩ kĩhorereire, no nĩ kĩandurire kĩndũ mathaa ta 3. Kĩongo kĩarĩ na ruo mũno. Nake hena rĩu twakoma ũtukũ, nĩrĩo acokire kũnjĩra, ĩ no nginya rũciũ ngagũtwara thibitarĩ nĩgetha ũmenye kĩo ningĩ ũrĩa ũhana. Mwanake ũrĩa akĩwandwara thibitarĩ o kũrĩa, no niĩ ndathiĩ ningĩ nĩ ndaregire kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ ũcio. Akĩnjĩra no nginya ngwĩke scan nĩgetha tũmenye kana rĩngĩ mwana nĩ araumire kana ngĩmwĩra ĩhĩ. Yani ndaiguire nĩ ndareganaga na ndagĩtarĩ ũcio nginya any service. Koguo ndawa ici ũraheo rĩ, athiĩte agetha ndawa cia gwĩka abortion? Ĩĩ, tondũ nĩ aheirwo nona nĩ oririe any other option rĩrĩa ndegire, rĩrĩa ndathiĩte ndarega rĩ, oririe any other option. Rĩu nĩguo aigua nĩho andĩkĩirwo ndawa iria gũka kũngũrĩra na akĩhe niĩ ndanyonirie nĩ ciake. No nĩ We na nĩ tondũ wa trust rĩ, mũndũ waku nĩ akũrehera ndawa rĩ, kĩnyue ndawa ici. Ndamũtrustĩte rĩu, no nĩ ndaiguaga nĩ ndarĩ ona nganja, tondũ nĩ nderaga Ngai tu, Ngai ndeithia, okorwo nĩ cia kũruta ihu rĩrĩ, Mwathani ndũgetĩkĩre mwana ũyũ wakwa ume. Hivyo tu nilikuwa naomba tu. Na arabu twaikaikara rĩu nĩ anjirie kũnjĩra nĩ araigua akĩregret mũno. Ahũragĩra thimũ akanjĩra, "Ai, niĩ ndĩraigua regretete mũno, nona ũrĩa ũranjĩrĩte tiguo kũrĩ, niĩ ndirekaga maũndũ macio na ndĩrona rĩu atĩ ndĩraigua no nĩ araregret." Ngamũria, "Nĩkĩ kĩratũma uge nĩ ũraregret?" "Ndĩraigua thĩ ta ĩngĩmwatũra ĩmũmerie muoyo." So alikuwa yani ahũrire thimũ akatinda akĩnjĩra ũrĩa na akanjĩra ndĩmũrekere, nĩ anjĩraga ndĩmũrekere na niĩ ngĩkira, niĩ ngĩhorera. No aciari ake nĩ manjĩtĩte, hena auntie yake ũmwe wanjĩtire handũ Thĩka, kwao nĩ Thĩka, na agĩkĩnjarĩria, no niĩ ndiaumire ndĩmagweteire ũndũ ta ũcio, ndirĩ ũndũ ndamerire. Na ona nĩ njũĩ okorwo nĩ njũĩ okorwo nĩ mabuataga nĩ hĩndĩ makũigua ũhoro ũyũ, tondũ ona nĩ hĩndĩ ũraumĩrire na ĩno nĩ life history yakwa ndĩrakĩheana. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo macokire makĩnjikaria thĩ, magĩkĩnjĩra ũhoro wa mwanake nĩ aramerire ũrĩa ahana, na auntie yao mendaga tũikaranie na mwanake ũyũ. Na mwanake agĩetha nyũmba na akĩnjĩra nĩ etha nginya nyũmba anga one bedroom, tũgũikara nĩ kwĩka atĩa, twambie gũikarania. No niĩ nĩ ndaremirwo biũ na ngĩigua hapana. Ndũkũhota mũndũ ũyũ ũrakĩenda gũkũragĩra mwana rĩ. Niĩ nĩ ndagire Ndwĩhota gũikarania trust nake. nake. Biũ biũ nginya ũmũthĩ ũyũ, tondũ ona nĩ akiraga akahũra thimũ akanjĩra nĩ arenda gũkorwo maica-inĩ ma mwana after rĩu ndagĩa. Rĩu mwana nĩ ũkũhota gũkua mwana wega? Niĩ mwana nĩ ndakuire nja ĩyo wega na ngĩgĩa mwana, ngĩthiĩ ngĩmũgĩra thibitarĩ ĩngĩ, ndetirwo nĩ my sister in law. Tondũ nake nĩ athamire hĩndĩ ĩyo nĩ athama, nona kũrĩ ona ngucanio between me na mũirĩtu ũrĩa ũrĩa marĩ anjĩraga marĩ na ndũgũ nake, tondũ nĩ ahũragĩra thimũ mũthenya ũmwe akĩnjũria, "Ai, na ndĩrairwo nĩ ng'ania nĩ ũrambũtire, ai, nĩ ũra miscarriage-ire." Nĩguo ahenanĩtie atĩ nĩ ndĩra miscarriage-ĩte. Niĩ ngĩmwĩra ĩhĩ, no mwanake ũcio tũtikĩ tũkoretwo ũguo, no akĩrĩ makĩrĩ ona ndũgũ na mũirĩtu ũcio. Ũguo nĩguo no Ngai no akĩndeithia. Rĩu mũgũcoka mũtigane rĩ? Niĩ twathire ũguo tũkiranĩire kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndonire ũguo nĩguo eka, tũtiacokire gũgakorwo na ũrata nake rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo yarĩ kĩndũ mĩeri 3 ĩna-inĩ. Tũtiacokire gũgakorwo na ũrata nake rĩngĩ. Na ngĩkĩthiĩ nja nĩyo ndĩ o nyika, na at least ndakuire ihinda rĩa kũgĩa mwana ndigĩtie ta yarĩ thikũ cigana ũna. Hena my sister ũmwe wanjĩtire, my sister in law, na agĩkĩnjĩra nĩ arenda tũthiĩ thibitarĩ akandware. Nĩ akiraga akahũrĩra thimũ akanjũria. Sister in law nĩ mũtumia brother yaku? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mũtumia my brother. Nĩ akiraga akahũrĩra thimũ akanjũria hana atĩa, na agĩkĩnjĩta akĩnjĩra nĩ tũthiĩ tũkarore thibitarĩ, ndũgakorwo rĩngĩ ona nĩ ũhĩtũkĩtie, nona, na akĩnjĩra thibitarĩ ĩrĩa ya kũndwara. Na at least ngĩgĩthiĩ na Ngai akĩndeithia. Mũthenya ũcio ndathire ũyũ ũngĩ, ngĩnyitwo nĩ ruo ũtukũ. Ũcio ũtukũ ũcio ndathire kwa my sister in law, na ngĩkĩrokio thibitarĩ mũthenya ũngĩ, kĩroko gĩa tene mũno, na at least hwaĩ-inĩ nĩ ndakĩgĩire mwana wakwa. Mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ kĩndũ 2014. 2014. 2013. 2013, those are almost 13 years. 2013 nginya thaa ici nĩ 2013, those are 7 years plus 5. Rĩu thaa ici nĩguo ĩkorwo ĩ 13. Ĩĩ. 2013, yarĩ 2014. Mwana wakwa thaa ici ena mĩaka 11. She's Koguo nĩ 11 2014. years, ĩĩ, 2014. Ĩĩ, rĩ 2014. Rĩu hau nĩho at least ndathiĩ nĩ ndagĩire mwana na ngĩkĩ ndaikaikara rĩ, my sister nĩ manjĩrire ngĩmwarĩria ndĩmwĩre nĩ ndagĩa mwana, no niĩ ndĩ thibitarĩ ndathiĩ kũmwĩra nĩ ndagĩa mwana, ndimenyire nĩkĩ thimũ yekire. Mangĩahũrire thimũ tondũ nĩ ahũrire mami wao makĩnjetha, mami wao nĩ ahũragĩra thimũ. Mama wao aragwetha nĩgetha kĩ? Angĩendaga nĩ erirwo nĩ mwanake wake nĩ ngĩire mwana. Mahũrĩra thimũ no tũtiaiguanire nginya ngiuma thibitarĩ, ũndũ ita understandire nĩkĩ kĩa happenire. Tondũ niĩ ndoya thimũ rĩ, niĩ ndiaiguaga nyina. No nĩ ĩretara ĩkanyonia nĩ ĩreta. Sijui kama no ndarĩrio nĩ my brothers, andũ aya angĩ othe aitũ mahũrĩra rĩ, nĩ Nĩ maraiguana. tũcommunicataga. No ũyũ mami wao nake we na mami wao mahũrĩra thimũ rĩ, thimũ ya tũtiaiguanaga, ndoyaga no gwĩtara ĩretara na tũtiumire tũcommunicatete. Nginya rĩrĩa rĩu ndathire kwa my brother, rĩu ndakinya mũciĩ nĩrĩo rĩu twacokire kũiguana, rĩu mahũra thimũ, rĩu ngĩcoka kũmera rĩu. No nĩ anjũragia wĩkũ, wĩkũ, tondũ eciragia rĩngĩ ndĩ thibitarĩ. Ndiũĩ kana mendaga kũngĩ, I don't know. Ndiamenyire nĩ atĩa mendaga. No kaũndũ kau nĩ kahapenire itamenyire nĩ gĩtũmi. Ĩĩ. Rĩu ũgĩkĩgĩa mwana waku na ũkĩambia kũrera? Ĩĩ, ngĩgĩa mwana na ngĩambĩrĩria kũrera. Twaikaikara nĩ anjũraga, nĩ arigeretaga mũno na akĩhũrĩra thimũ gũthaitha atĩ akorwo ndige ndikamũtũme mwana, yani age gũkorwo maica-inĩ ma mwana ũcio. No niĩ nĩndaiguire kĩũndũ kĩrĩa anjĩkĩte rĩu harĩa rĩ, kĩarurumũkire ndagĩa mwana. Ĩyo bitterness nĩ ndamĩiguire rĩu biũ. Rĩu nĩ wamũmena rĩu? Rĩu nĩ ndaigua Tondũ wona biũ. arenda kũnjũragĩra mwana Ĩĩ, ũyũ. Rĩu nĩ hĩndĩ reality iranihitire, no ndĩ njana-inĩ ĩrĩa ya mĩeri 9 Ndwarĩ na rĩ, thĩna. Sikuwa na any problem, no tũtiaumire tuonanĩte. No nĩ ahũragĩra thimũ. Rĩu ĩyo ndarealizire ngĩigua yani mũndũ ũyũ rĩu hakiri ikĩanjia gũcoka thutha o ũrĩa wothe arekaga. Rĩu nona ngĩyũria ciũria nyingĩ mũno na ngĩigua nĩ ndagĩa na yani gap between we na mwana, ngĩigua mũndũ ũyũ ndingĩmwĩhokera mwana wakwa, tondũ ndonire angĩkorwo arenda kũmũkinyĩra arĩ nda-inĩ yakwa rĩ, what if atarĩ nda-inĩ yakwa? Ngĩgĩa na fear ĩyo. Ona thaitha akorwo maica-inĩ ma mwana ũcio nĩ ndaremirwo na ngĩremwo. Ngĩtarĩria my dad, hĩndĩ ĩyo arĩ muoyo, no nĩ agĩcokire akĩhurũka. Akĩnjĩta, akĩnjĩra nyambe thiĩ mũciĩ tũikarange kũu mũciĩ twaranĩrie, na njikaikare hanini nyambe ndere mwana ndĩ o kũu mũciĩ itarĩ na any pressure. Na ngĩgĩikara mũciĩ, nĩ ndaikara gĩcagi, tondũ ndaikarire mũciĩ after mwaka ũguo my dad agĩpass. Tũrĩ o kũu mũciĩ. Ngĩikara kĩndũ mĩaka 3. Gĩcagi? Ĩĩ, ndĩ gĩcagi. Ndarera mwana ũcio ndĩ gĩcagi, itarĩ na maũndũ maingĩ. Na agĩkinya hau, at least akinya mĩaka 3 nĩho ndonire wĩra Nairobi rĩu ngĩũka. Ũgĩtiga mwana gĩcagi? Ndamũtigire o kĩndũ mweri ũmwe. Ndoka ndona wĩra gũkũ, ngĩetha nyũmba yakwa. Ũikare na mwana waku? Ĩĩ, na magĩũka na my sister, ka sister ka hĩndĩ ĩyo makoretwo marĩkia high school. Na magĩũka na mwana rĩu tũkĩambia gũikarania nao. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu from there nĩ twagĩ Rĩu mwanake ũcio nĩ mwatigana nake completely? Completely, rĩu tũtionanaga. Ona gũteithia mwana niĩ ndiatindire ngĩmũcukuma tondũ nĩ ndarĩ ona kĩguoya kĩrĩa. No we nĩmwe nĩ ahũraga thimũ akauga nĩ arenda kũmenya mwana aingĩra cukuru, nĩ agũtũma mbeca. Na rĩmwe nĩ atũmaga. Na rĩrĩa rĩngĩ akaga gũtũma. So rĩu twaikarire o ũguo, na rĩu nĩ ndaiguaga ndĩ o nyika. Maica nĩ ndetĩkĩrĩte rĩu ndĩ single mother. Na ngĩthiĩ na mbere na kũrera mwana ũcio. No nĩ ndaikarire kĩndũ mĩaka kuma 5 6 itarĩ ndaingĩra in any relationship. Na ngĩigua ũndũ ũcio nĩ ũratũma, yani mũndũrũme angĩanjĩire nĩ arenda tũkorwo nake, nĩ ndaiguaga ta aranjĩra ũru. Tondũ onaga rĩngĩ ahana O ũrĩa, o ũrĩa ũngĩ. mũragani ũrĩa. Ĩĩ. Mĩtugo ĩyo ya mũndũ ũcio. Rĩu at least rĩu ngĩgĩikara, ngĩikara, ngĩhona, ngĩkora nĩ ndahona rĩu after 5 years. Nĩrĩo ndĩrakorire nĩ ndathiĩ honete, ngĩmũrekera bitterness ĩrĩa ndarĩ nayo thĩinĩ wakwa, nĩ ndaiguaga ndĩna bitterness nene mũno. Na hĩndĩ ĩyo no mĩaka ĩno ĩtano nĩ mũraikara mũkĩanagĩria ĩkũragia mwana ahana atĩa na kĩ? Kũrĩ hĩndĩ ahũraga thimũ akauga nĩ arenda kũmenya mwana ahana, no ti maita maingĩ. Ti most of the time ndaragia mũno. No rĩmwe nĩ ndaiguaga ndĩarĩ wendi wakwa ningĩ gũkorwo ndĩ nyika. Ngĩrera mwana. Na nona arĩ mwana wa mbere, nĩ ndonaga handũ hau harĩ o haritũ tondũ ndakĩra ngeyũria ciũria nyingĩ mũno. Ngeyũria nĩkĩ gwathire ũguo? Gũtiathire ũrĩa ingĩendire tũikaranie twĩ family. No ngĩkora gũtiathire ũrĩa. Rĩmwe maita maingĩ gũtithiaga ũrĩa rĩngĩ tũkĩendaga. Na ũndũ ũcio nĩ watũmĩte ngĩe nginya na depression. Harĩ mĩaka ĩyo nĩ ndagĩire depression. Yarĩ nene mũno. Kũndũ gwakinyire na ndarwara, hĩndĩ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru. Ndagĩtarĩ ũmwe akĩria raici akĩnjĩra nĩ ndĩranindi kwamba gũthiĩ, kaĩ ndĩna ũndũ ũrangia, nĩnjĩrire ndĩna stress. Na akĩnjĩra hena njethe mũhunjia. Ingĩhingũkĩra ngoro, ndĩmwĩitũrũre at least njarie kĩũndũ kĩu gĩ thĩinĩ wakwa. Nĩgetha ona ndarwara at least nĩngũhota tondũ ndiahonaga. Mekoraga aracokera the same kĩrĩa Medication. medication na ndirahona. After every 2 weeks nganyitwo no ũndũ ũrĩa, nona rĩu ndagĩtarĩ he ũmwe wanjarĩirie. Akĩnjĩra njethe mũndũ onokorwo nĩ mũtungatĩri kana kĩ ingĩhingũkĩra. Na nĩ ndethire mũtungatĩri ndahingũkĩire. Na tũkĩaria nake na ahoera ũndũ Rĩu ũcio thĩinĩ wa mũtungatĩri ũyũ ũkĩmũitũrũra, ũkĩmwĩra marĩa ũgereire na kĩ, na agĩkũhoera. Rĩu na agĩkĩhoera na ngĩkĩhona. Ngĩhona rĩu ngĩanjia rĩu kũigua rĩu ndĩ sawa. Kĩigua rĩu nĩ ũrenda mũndũ rĩu. Ngĩigua rĩu no ngĩe na mũndũ. Ndĩiguaga ona ingĩingĩra relationship ndĩ Yeah, sawa, okay, ĩĩ. ngĩka okay. Ndirĩ na any bitterness atĩ ngũtwarĩra mũndũ ũcio. Ĩĩ. Yeah. Gũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu ngĩgĩikara tũkĩmenyana rĩu na mũtungatĩri. Ũyũ Ũngĩ? ũratũmĩte ndĩumbũre. Ĩĩ, Ũrĩa wahoire tũtiarĩ na any. Ĩĩ. Arĩ o mũtungatĩri at least twathire Ĩĩ. ngĩhingũkĩra na nĩkuo ndacirikaga kanitha before. Rĩu nona akĩnjarĩria na agĩkĩhoera na ngĩigua mũrigo ũcio nĩ wanjehera, at least nĩ wahũtha. Rĩu no wende mũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, nĩ mwacoka rĩngĩ mwatũngana na mũtungatĩri wa kerĩ? Rĩu mũtungatĩri ũyũ wa kerĩ rĩ, nona rĩu at least nĩ twakiraga tũgĩthiĩ tũkĩmenyanĩte. Mwamenyanĩra kanitha-inĩ kana mwamenyanĩra kũ? Twamenyanĩte o ka o okay, nĩ wamenya nĩ mũini, nĩ mũndũ wĩkaine, so ti mũgeni atĩ ingiuga nĩ mũndũ arĩ stranger harĩ niĩ. Before na ngĩte mwana, kwĩ hĩndĩ ndathiaga worship experience akoragwo nacio before ahingũrĩte kanitha rĩu wake, na nĩ ndagĩthiaga, so nona nĩ ti mũndũ arĩ mũgeni nani. Na we nahingũra kanitha rĩmwe services nĩ ndekoraga nĩ ndathiĩ. Rĩu tũgĩkora nĩ twamenyana o ũguo tu, twarĩ o ũrata o ũguo. Yeah. Rĩu gũgũcoka mũgũthiĩte ũngĩkora atĩa na mũtungatĩri waku? Mũtungatĩri ũyũ nĩ ahikanĩtie? We mwenyewe nĩ ahikanĩtie hĩndĩ ĩyo? Aca, hĩndĩ ĩyo ndahikanĩtie. Na ndarĩ atĩ njuge ndarĩ mũcirika wake, niĩ ndiarĩ mũcirika wake, no nĩ ndathiaga rĩrĩa na worship experience. Nĩ wathiaga hĩndĩ ĩna ithomo? Ĩĩ, sometimes. Na rĩu nĩho rĩu ngĩkora nĩ twakĩmenyana. Kũmenyana kũu tũtia nĩ twaikaikarire ihinda we o twaranagĩria, communicate o ũguo o ũguo. Kwaria atĩa? Ile Nĩ normal mũkwaria na tu. message? Ĩĩ, twaranagĩria na messages, Facebook arĩ mũrata wakwa, no twaranagĩria through WhatsApp. Yani twarana communication, nĩ twa communicataga, no ndakĩnjũrĩtie kana No wende twarĩ mũhikani? arata tu, ĩĩ. Mwarĩ o arata tu? Ĩĩ. After kĩ kwarĩ 20 kĩ, alafu time ya COVID. Ĩno kwarĩ COVID yokire ndikani? Yokire 2020, 21, 22. 2020 nĩ hau. No kũmenyana nake twamenyanĩte kĩndũ o gwa kahinda we, kĩndũ 2018 nĩ rĩu gũkorwo rĩu nĩ twamenyana wega, ndona rĩu mũndũ ũyũ nĩ tũyaine. Na agĩkĩnjũria kuma 2020 kana no njetĩkĩre gũkĩmũhikĩra, kana no njĩtĩkĩre gũtuĩka mũtumia wa mũtungatĩri. Na tondũ mũndũ ũyũ nĩ ndonaga nĩ mũndũ ndoĩ at least yarĩ mentor wakwa, nĩ ndendete nginya ũini wake. Na rĩu ningĩ rĩ, ningĩ ona ũkĩhikio no celeb na nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai rĩ, no ũgũkĩgucĩrĩrio. Nĩ ndagucagĩrĩrio. Nĩ ũramwĩra wĩna kana? Ĩĩ, nĩoĩ ndĩna kana. Na nĩ Ona nĩ aretĩkia? akonaga mbica-inĩ na akanjũria rĩu ũhoro wako rĩu, no ndambĩte kũnjũria ũhoro wa ithe wa mwana. Nire tu amenya ndĩna mwana, nĩ nĩoĩ ona mwana wakwa amwendete mũno. Ona twathiĩ worship experience, niĩ ndahitha mwana wakwa, twathiaga nako hĩndĩ ciothe. Na rĩu nĩ kamũĩ na nĩ akoĩ. Ĩ ti ũndũ atĩ ndehithaga. Nĩ akũria? Agĩkĩnjũria, ngĩgĩtĩkĩra. Na akĩnjĩra nĩ arenda tũkorwo twĩ hamwe, ngĩkĩona ti mũru na tũkĩambĩrĩria kũ date. Kĩambĩrĩria kũ date, kĩndũ twa date kuma mĩaka ta 2 ũguo. No mũrathiĩ kanitha? We rĩu nĩ wathama kanitha woka gũkũ arĩ? Aca, ndiaumire thamĩte. We wathiĩ o ta mũrata? Ndathiaga o ta mũrata rĩrĩa Ta mũrata wa ministry? Yes. Rĩrĩa na ũndũ worship experience. Na we wathiĩ rĩ, kũu nĩ wakoraga nĩ wona nĩ he ũndũ wa nĩ mũgũtũnga andũ aya angĩ, nĩ akũ introduce kũrĩ andũ aya angĩ wĩ girlfriend kana? Aca, ndaumire ndani introduce ũguo, ndaumire ani introduce ĩte. No rĩu twakĩrĩ ona ũrata ũcio. Ona nĩ ndĩ na launch yakwa, hena launch ndekĩte na nĩ okĩte. So twarĩ o arata ũguo. Mwarĩ o arata. Twanjia kũ date na rĩu at least nangĩona ti mũndũ mũru, tondũ within mĩaka ĩno 2 twa date almost 2 years, mwaka ũmwe na kĩndũ na nuthu ũguo rĩ, mũndũ ũcio nĩ ndonete ti mũndũ mũru. Ũramenya nĩkĩ ti mũndũ mwathiaga date nake? Ĩĩ, nĩ twathiaga tũgacemania. Twathiaga date, tũgakorwo na time witũ, tũkaria, na ndionire na mĩtugo mĩũru. Mĩaka ĩyo nĩ mũrathandũrana? Aca. Mũkĩndĩti? Ĩhĩ. Ona gakeki mũtikũrũma? Ona mũtikicana? Oca, ona kũhagi. No Ngai witũ arogocwo. Twageithanagia ũguo nake. Mwetanaga mwarĩ wa ithe witũ? Aca, tũtiĩtanaga mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu tũgĩgĩtuĩka rĩu tũikaikara o kahinda ka nĩ twa date, nĩ twacemanagia mĩkawa-inĩ, no twa communicataga, communication Mwatũngana itũ mĩkawa, njũrie yarĩ atĩrĩrĩ, very strong. Mwatũngana mĩkawa-inĩ, discussion ĩyo mwaragia ũrĩa mũgũthondeka kĩhiko kĩanyu? Twaragia, nĩ twagwetangaga na ma okay, rĩrĩa merĩ mwacemania na mũndũ, gũtiagaga conversation ĩrĩa mũgũkorwo nayo. Na mũkarĩa? Ĩĩ, na tũkarĩa. We akainũka? Na niĩ ngainũka. Nĩ egũkũ drop rĩmwe? Ĩĩ, nĩ aumire, nĩ anyumagaragia. No ndandropaga gwitũ. Agũkinyagia kũ? He harĩa nginyagia. Agũkinyia nĩ mũkũhagi? Tũthiaga ndingiuga. Ona gũchumu? Aca. Tũtiachumaga tũtia. Na mwĩna relationship? Na twarĩ na relationship. Nĩ mũgũrũkaga? Na ũndũ ũcio ngĩona wĩ mwega mũno tondũ Rĩu aya nĩ a rĩu show ĩno nĩ ĩgũthira. We mwĩroreri ũrora atĩa? We tũtarage ũrora we andũ a gũtwĩroragĩra we. Ũcio nĩ wendo kana nĩ ũgũrũki? Eh, no nĩ ũhonokio. Nĩ ũhonokio tondũ niĩ ndona at least ũndũ ũcio ndionaga wĩ mũru. Na no ndakĩrĩ na guoya wa arũme, ndikũhenania. Ona ndegũkũhutia? Ĩhĩ, niĩ ndaumire ahutie. No kwaria twaragia, no at least ndingĩigua ndarĩ na connection nene mũno nake. Tondũ nĩ mũndũ at least twarĩ na chemistry nake, ndaiguaga mũndũ ũcio ti mũndũ mũru. Na ndarora character yake rĩ, Nĩ mũndũ harĩ mwega. mwaka ũcio mũgima nĩ ndonete mũndũ ũcio ti mũndũ mũru. Na ngĩkĩ convince ka ngoro-inĩ yakwa. No ndaikaikara nĩ akirire akĩnyandĩkĩra message akĩnjĩra kana nĩ ngũmũgĩra mwana. Agĩkũria kana no mũgĩre mwana? Eh, mimi nataka unizalie. Mimi nataka mto, mimi nataka mtoto. Na tũgĩikaikarania o tũkĩaragia. Rĩu akwĩra rĩ, akwĩra ũmũgĩre mwana mũhikanĩtie kana mũtahikanĩtie? Ũguo tũtahikanĩtie. Twacemania nĩ angwetangagĩra ũguo. So niĩ ngĩkĩona ngĩikara we na ndieciragia mũthenya ũmwe nĩ arwarire. Okorwo ena arwarĩte. Na tũkĩaranĩria akĩnjĩra ndaiguaga wega. Na ngĩigua nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũmuona. No Of course, you as a good friend. Nĩ mũrwaru na ũkarigwo rĩu ngiuga reke tu thiĩ ngamuone na ndoĩ arĩ wika. Aikaraga wiki. No rĩu twathire aumaga kanitha tũgĩcemania handũ mũkawa-inĩ. Rĩu twacemania nĩrĩo twathiĩ twaikaikarire we gũgĩthiĩ gũgĩtuka. Twacemania mathaa ma hwaĩ-inĩ kĩndũ around kwarĩ kĩndũ 6. Tũgĩgĩikaikaranga mũkawa-inĩ. Na rĩrĩa acokire kũnjĩra tũthiĩ tũkamenye gwake. Ndiumĩte thiĩte gwake harĩ mwaka ũyũ na nuthu. Ndiumĩte thiĩte gwake. No twacemanagia around na gwake gũtiarĩ haraihu, mũkawa warĩ o hau within. Na mũtiakicaga na mũtiahagagi? Niĩ icio ndingiuga. Okay. No rĩu ndathiĩ kũmũcerera ndona at least ngĩkora nĩ ndarara. Nĩkĩ warara nĩkĩ? Niĩ ndaiguire niĩ ndiũĩ ũrĩa ndekorire no ndararire. Rĩu kũrara kũu nĩguo ndagĩire rĩu ndekorire ndĩna ihu. Ĩhĩ, you are confusing us. No. Mũndũ ũyũ mũtirĩ mwahagi, mũtirĩ mwakici, nĩ wathiĩ nyũmba. Then how did it start? And you have a Ndekorire, nĩ twekorire. Gwĩkora atĩa? How can you, no, sometimes umenya atĩ rĩu rĩ, mwĩ nyũmba ĩmwe? Ĩni. Mũikarĩte gĩtĩ kĩmwe? Nĩ twaikaranagia. Nũ wambirie kũhutia ũngĩ? Twakĩrĩ arata. Nũ wambirie kũhutia ũngĩ? Cia kũhutania aca. You know, sometimes umenya atĩ you are the one who introduced this debate. Tondũ rĩu rĩ, andũ aya we muoi wa kamera rĩ, matirĩ mahagi, matirĩ macumu, rĩu nĩ mekora hamwe ũguo then. Okay, reke ndige kwenjera icio mũno. Na of course, rĩu nĩwona rĩu tũgĩkĩanjĩrĩria rĩu maũndũ macio nĩho twambĩrĩirie rĩu. Mũthenya ũcio. Nĩ mũgũthandũrana. Kĩrĩu. We nĩ wonire Ngai ũndũ-inĩ ũcio? Okay, niĩ ndingĩona wĩ mũru tondũ nĩwona ndindonaga nĩ boyfriend. Na nĩ mũtungatĩri. Nĩ arĩa mũtungatĩri nĩ arĩa ng'ondu kana nĩ ng'ondu ya arĩa mũtungatĩri? Niĩ ndionaga arĩ, ndionire arĩ ũndũ mũru. Niĩ we kũringana nawe ũkĩnjanji situation gũkũ ngwĩraga nĩ kwa mũrĩ, gũkũ gũtirĩ ũhoro, gũtirĩ mũndũ njanjagi. By the way, ithuĩ ona kũringana na ithuĩ na mũtungatĩri ũcio ndekire ũru, ithuĩ kũringana na ithuĩ andũ a mũrĩo. No rĩrĩ, kũringana nawe rĩ, nĩ mbũri yarĩire mũrĩithi ĩ, kana nĩ mũrĩithi warĩirwo nĩ mbũri? Niĩ ndingiuga nĩ mũrĩithi warĩirwo nĩ tondũ niĩ ndarĩ mũrĩithi wakwa. Koguo haha ti mbũri yakĩrire mũrĩithi. Ndingiuga nĩ ũhoro wa ng'ondu na kĩ. Tondũ gũtuĩka mũrĩithi wa mũndũ kana ng'ondu ya mũndũ rĩ, maybe wĩ anda. Okorwo nĩ ingĩ nĩ kanitha, nona? Niĩ ndiakĩrĩ anda kanitha yake. No ũkĩrĩ mama kanitha to be. No, no, na rĩu nĩ ndagĩtĩkĩrire tondũ ndakĩonaga rĩu ndĩkĩrĩ tũkĩrĩ hamwe We na arata kũringana, aitũ, nĩ ũkĩnenire. angĩkorwo mĩaka ĩyo yothe mũtirĩ mwageithania ngeithi cia gĩceceng'a kana icio cia kũgeithania, kũringana na ũrĩa wakũgeithirie, no nĩ tarĩ rita rĩake rĩa mbere ũguo akũgeithirie. Harĩ rita rĩa mbere Mũthenya rĩa ũcio? kĩ? Aca, ĩĩ. No iguire nĩ ũĩ ũhoro. Ĩĩ, we. Nĩ ũgũtindĩka wega. Nĩ ũkuona Ngai na maitho. He, nĩ gũkire kũrĩ ũhoro weanagwo gũkũ kweanagwo ũhoro. Ũguo kũndũ kũ tũtirĩ ũhinga, tweanaga ũhoro ũrĩa ũrĩ gũkũ ũrĩa ũrĩ ũrĩ. Anga tũragweta mũndũ? Aca, gũtirĩ mũndũ Tũtiragweta mũndũ ithuĩ ithuĩ nĩ ũhoro tũraria haha tũraria Na story. ndĩraria karũgano gakwa. Eh. Ĩno nĩ nĩ Ĩno nĩ story yake ti yaku araheana by the way araria story yake koguo rĩ icio story andũ tondũ hena rĩu rĩ gũcoka gwĩka atĩa rĩu gwĩkĩrara? Rĩu ngĩkĩrara. Nĩ mwatindĩkana ũtukũ mũgima? Ĩĩ. Gũtuĩkaga atĩrĩ nĩ kũrĩ kũrĩa na njoko. Njoko. You understand what I'm saying? Kũrĩa rĩa mbere na ũgacoka rĩa kerĩ. Rĩu niĩ ndekorire twaikara nake ndaikarire ta ũmũthĩ kwarĩ Sunday hwainĩ ngĩcoka the other the following day ngĩinũka. Nĩ ndaikarire gwake thikũ igĩrĩ. Na rĩu tondũ uma mũthenya wa Sunday rĩ arĩ na kara? Aca, ndarĩ na kara tũgĩcemania. Nĩarutĩte? Kwarĩ hwainĩ around 6. Rĩu mũrathandũranĩra haha kara ciĩ harĩa? Ndiũĩ ũhoro wa kara cia- Ndwetigagĩra kara? Aigua tondũ nje, ei, Ngai. Kendigera ndeto icio rĩu rĩ, rĩu wĩ kĩrara, wararia thikũ cigana? Kĩrara thikũ igĩrĩ. Na gĩkĩ Nĩ kũruta wĩra biũ thikũ icio igĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu kũu. Aca, ti mũno ningĩ. No ngĩgĩcoka ngĩinũka mũthenya ũyũ. Mũtungatĩri nĩ agwa. Nĩ moranwo na Ngai. Ndikĩũĩ. I don't know. So, rĩu after Okay. ndaikara kĩndũ wiki cigana ũna nĩ ndanjirie kũrwara ngĩigua ai na ndirĩ sawa. Tondũ mũtiahũthĩrire CD? Kaĩ mũtungatĩri ũyũ atagũraga takoragwo na CD gwake nyũmba? Ndiũĩ icio ndiũĩ niĩ. Ndwamũririe? Ndiamũririe. We, by the way I understand niĩ ona korwo no niĩ nowe ningĩakũ-understand tondũ rĩ mũndũ nĩ mũkĩendanĩte. Mũndũ nĩ twendanĩte biũ ndaigua ndĩmwendete ona niĩ biũ. Nĩ mwambire gũthimwo kana mũrĩ arwaru? Kai ona tũtiathimirwo by the way. Ndingĩhenania. Ona we ndweciririe ũguo? Wenda gũkũgeithia Ngai na makinya? Ti Ngai ndageithagia. Tondũ rĩrĩa ũkĩmuoire makinya ũkamũkĩrora igũrũ ti ũkĩmũgeithia. Ngai. Okay. Rĩu rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa? O ũgĩthekagĩra. Njĩroria karĩ gũkũ njũkire. Na me sister ciaku nĩ ikuona rũgano rũrũ. They are very jovial na nĩ makwendete mũno by the way. Ĩĩ nĩ manjĩndoragĩra. Makwĩroragĩra tukanjia gũchambua tũgakena mũno. Rĩu rĩu ũrĩa mwĩroragĩra rĩu kĩheana ũhoro bũrũri wothe ũkirĩte kĩarie. Mwana wanyu ondirio rũkũngũ. Maguta arengerirwo mothe ni. Erutagĩra mbita-inĩ. Ndũkanathake na mũndũ we onokorwo nĩ mũtungatĩri no egũkuonia rũkũngũ. Egũgũthandũra uge mbuni. Kwanja mũthenya ũcio ũroka kanitha ndĩkothetwo egũkwenja thĩ tarĩ mũhothi aretha hau. Ngai. Ai, Ngai. Nĩ kuga atĩ watũgara mũtungatĩri nĩ ũkuonia rũkũngũ mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu ũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu wambia kũrwara wambia kũrwaria kĩ? At least rĩu ngĩigua rĩu ndirĩ sawa. Ũkiuga ndũrĩ sawa? Ngĩrwara yani. Na ngĩgĩthiĩ thibitarĩ. Yes. Rĩu ngĩthiĩ thibitarĩ rĩu ngĩkora rĩu at least ngĩkora ndĩ pregnant. Okay. Ndwagĩburubiri ũrĩa arakĩendaga ũkĩmũgĩre mwana? Ĩĩ. Ngĩkĩmwĩra. Nĩegũkena? Yes, nĩakenire ndarakarire. Alafu ona ndandũgire. Na akĩnjĩra nĩ wega, akĩnjĩra si nilikuwa nimekuambia tupate mtoto. Akĩnjĩra we sawa, nĩ e ready nĩ akũrera mwa. Akĩnjĩra twambe tũbange ũrĩa ngwambĩrĩria ona no andwarire thibitarĩ akĩ confirm ni ndamwĩra ndĩ mũritũ, nake agĩthiĩ akĩndwara thibitarĩ kũrĩa andwarire na agĩgĩ confirm ndiakĩmũhenagia. Twathiĩ rĩu tũkĩambĩrĩria journey ĩyo rĩu tũrĩ hamwe, although tũtiaikaranagia nyũmba ĩmwe, no nĩ twakĩ Rĩu rĩ, mũtire na kanitha-inĩ no ũrathiĩ, nĩ arera Kristiano ake nĩ agũire? Ndiũĩ, niĩ ndiũĩ. Okay, tondũ agĩthiaga. Tondũ niĩ ndiathiaga kanitha wake. Kuma hau nĩho ndathi rĩu tũgĩikara thĩ, akĩnjĩra tũbange ũrĩa tũgũthiĩ rĩu ndagĩa mwana. Akiuga maũndũ mau mangĩ nĩ tũgame tũkamenya after rĩu ndagĩa mwana. Nĩguo augire tũkabanga maũndũ macio marĩkũ mau mangĩ, na tũkĩambĩrĩria rĩu. Rĩu we hau nĩ waikio box. Rĩu hau ũkue mwana atarĩ ho. Ĩĩ. Na ngĩgĩtĩkĩra tondũ niĩ ndakiugire mwana na nĩ ngĩgĩire. Na ithe nĩ responsible rĩ. Nĩanyonia biũ nĩ egũtuĩka mũndũ Hakuna shida, in fact responsible. me I don't judge him niĩ. Na ngĩkiuga nĩ sawa. Na niĩ na wĩra wakwa, niĩ ti kũmũri, niĩ ti ndamwĩtire niĩ ahunjagie, niĩ ti ndamũhonokirie. Ĩzi ũrĩa wamwĩtire nĩwe rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu Nĩ gũkua wega, nĩ aragũtwara kiriniki? Okay, clinic ici rĩmwe nĩ andũmagĩra, okorwo nĩ Uber nĩ atũmaga fare. Nĩ mũndũ responsible. Ĩĩ, arĩ. Ndingiuga hĩndĩ ĩyo atĩ no njuge atĩ ndarĩ responsible nginya ngĩkinya kũgĩa mwana, no rĩmwe nĩtuonanaga sometimes. Rĩu rĩ, mũgũcoka mwakomania rĩngĩ, nĩ mũgũcoka mũcokanwo maita No mangĩ? tuonanaga, no tuonanaga. No mũgũthandũra no mwacokana? Ĩĩ, ĩni. Rĩu nĩ mũingĩra kĩharo Twĩ biũ. hamwe rĩu, ĩĩ, rĩu twarĩ hamwe. Ona duration ĩno ya mwĩkua mwana no Rĩu mũronana? kuma hau ĩrĩa twahagaga, after ndagĩa rĩu ihu nĩho twambirie rĩu kũhag. Na nĩ wambia kũmũceragĩra rĩu? Akiraga rĩmwe ngamũcerera, akira akanjĩta ona tukonana ona mũkawa-inĩ hivyo tu, tuliendelea tu vile tulikuwa before. Ĩĩ, na nĩ egũgwĩta gwake? Ona nĩ anjĩtaga. Anyota nĩ gũgwĩta? Ĩĩ, nĩ anjĩtaga. Nawe nĩ Na ndathiĩ ũrakĩmwenda. kũmũcerera. Na no mũndũ waku. Okay. Ĩĩ. Na ngĩkĩgĩa mwana. Na nĩ arĩhire thibitarĩ, ndingiuga ndarĩhire nginya thibitarĩ, nĩ arĩhire. Na kuma hau nĩ anjirie rĩu okorwo nĩ ndekirwo CS, yarĩ emergency. Nĩ wagĩa kairĩtu? Ngĩgĩa Kana nĩ kairĩtu. kahĩĩ? Karĩ kairĩtu. Ehe. Nĩ kairĩtu. Na ngĩkĩohora na ngĩgĩa mwana. Nĩ ekwenda gatuo mamu wao kana akwĩrire ũgatua atĩa? Nĩ egũkwĩra marĩtwa? Nĩ anjĩrire ndĩgatue mamu wao. Na ngĩgĩtĩkĩra nĩgatuĩte mamu wao. Rĩu kuma hau nĩ anjirie, okay, nĩ ndagire postpartum depression rĩu after ndagĩa mwana, na kaingĩ ndekoraga tũtiraerewana. Twambire rĩu gũkorwo hatuelewani, rĩmwe ndĩiguaga ndĩ lonely, nona ndĩ lonely, ndiũĩ nĩkĩ, hormones ici nĩ cicenjagia mũndũ Agĩa mwana. Agĩa mwana within mĩaka 2. Na ndaiguaga ndĩ very lonely. Ndaiguaga ai hapana, ndiendaga gũkorwo ningĩ tũraihanĩrĩirie nake. Na ndũrakĩmwĩra? Nĩ kwĩ hĩndĩ twakinyire tũkĩaria na akĩnjĩra nĩ tũkwambia gũikarania, na hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hena na ũmenye hena ũngĩ, nĩguo anjĩrire. Ena mwana ũngĩ? Ĩĩ. Na akĩnjĩra ũmenye ndĩ mwana ũngĩ na nĩ ndĩmũmenyithania mwaikaikara, yani nĩ ndĩmũ-introduce, nĩ ndĩmũmenyithania. So niĩ ngĩkĩmwĩra no sawa, tondũ ona ndĩna mwana ũngĩ no ndiaiguire ti anything problem kana kĩ. Na tũgĩkĩikarania after mwaka na kĩndũ, rĩu tũgĩkora ningĩ tũtinaikarania. Ndimenya nĩ kaũndũ karĩkũ kaumĩrire, no kwĩ hĩndĩ atwĩtaga gwake tũgĩthiĩ. Mwĩna mwana? Twĩna ciana, twĩna nginya ũyũ ũngĩ. Na ekũ-introduce kũrĩ ũyũ ũngĩ? Aha. Yani ĩhĩ, ũcio wake ndani introduce, ndauga rĩu mwana Oh, ũyũ we wakwa. ũgathiĩ na ciana ciaku kuo? Ĩĩ, nĩ twekoraga rĩu twĩ nao. Ona hĩndĩ mami wao atũcereire o kũu, agĩtũkora o kũu. Tũgĩikara nake na brother ciake, sister yake. Nĩ wambia kũmenyeka nginya nĩ andũ Ndambia ao? Kũmenyeka nĩ andũ ao. Ona sister yake kwĩ hĩndĩ akirire akĩnjetha ndagĩa mwana. Harĩ andũ mamenyire a kanitha ĩrĩa ndathomaga, anga makĩarangia. Na nĩ mekũmenya mwene Nĩ nũ? Mamenyire. Kana aka nĩ gekũmũhana? Ĩ biũ, mwana wakwa mũhana kila kitu, ona ndũngĩtua nĩ tu ona twĩ nake ndahana ona ha, nĩwe ahana biũ. Rĩu ti ũndũ wathirie atĩ kana gakwa nĩ kamũhana biũ. Rĩu ngugaga tũgĩgĩcema tũgĩ Ona nĩ mũgũtũngana nginya na Ĩĩ, aciari ona ake? Sister yake kwĩ hĩndĩ wahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩenda twarie, na agĩũka gwakwa na tũkĩarangia, rĩu tũkĩkĩmenyana ũguo. So rĩu andũ ao ndingiuga atĩ ndĩ stranger harĩ o. Nĩ ũmoĩ. Tũyaine nao. Ĩĩ. From there Gwakinyire kĩndũ mwaka na kĩndũ ũguo, mwaka na nuthu-inĩ, rĩu aikaikara mwana nĩ rĩmwe nĩ kakoragwo nĩ kararwara rwara. Na ngĩona nĩ anjia gũtuĩka nĩ anjia, yani mũndũ ũcio tũtirĩ, nĩ ta ararakara tondũ rĩu tũtironana, tũtirĩ tuonana rĩngĩ after rĩu rĩu kuonana kũrĩa ndĩramaanisha. Kĩmwĩrĩ. Ĩĩ. We ũrarega gũthiĩ muonane nĩkĩ? Ah, niĩ nĩ ndaremirwo, nĩ ndambire Nĩkĩ? kũigua ndirenda ũhoro ũcio, tondũ nona rĩu ũrĩa mũndũ ũyũ ndaramba gũkũ define wĩ ũ harĩ we. Nĩ twagĩa nginya mwana, nĩ twaikara. Nĩ araiga mũikaranie. Ĩĩ, na ningĩ auga ũguo ningĩ ngona nĩ twakira nona tũgekora tũtirĩ tũraikarania. Rĩu inyuĩ mũtũnganagwo mwanyota? No kuma ndagĩa mwana tũtiumire tũtũnganĩte ũguo. Na nĩarenda, arenda mũthiĩ na mbere ona wagĩa No mwana? nĩendaga, ĩĩ. No niĩ ngĩigua bado ndirenda. Rĩu rĩrĩa ndaregire ngakĩona nĩndĩrarega, akĩanjia rĩu tũmatharau. Rĩu hau nĩho twambirie gũkĩra. Rĩmwe mwana arwara ndakũmũrĩhĩra thibitarĩ na ndakũrĩha. Mũthenya ũmwe na We kĩu aka block. Ũrarega gũthiĩ nĩkĩ? We ũrarega gũthiĩ nĩkĩ? Ndiũĩ nĩ atĩa ndekorire, no ndaiguire bado ndirenda gũthiĩ. No agĩkira rĩmwe akarakara akani block, aikaikara To akani ũkĩnyota. unblock. No mũndũ ndũĩ nĩ eyaragia na ndaranjĩra. Aihe gĩkĩro kĩo ndũrehe ũkĩ mwarĩ wa ithe witũ. Ĩ, tondũ rĩu rĩ kĩu ũranyuma ndwĩkĩhe mũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ ndaremirwo nĩ Although it also require ũkorwo wĩ emotionally stable. Yes, ndĩ stable. Ningĩ, Tondũ mĩaka ningĩ, ĩno ĩrĩ. number two, you are not a sex object. Yes. Yeah. Angĩkorwo ithe wa mwana eho nĩ abatiĩ kũrera mwana ũguo, tau niĩ ndingiuga atĩ amblesswo atĩ atĩ njehere ũguo, atĩ rĩu ndige nyina amblesswo atĩ thiĩ ũguo na ndĩtue gũtirĩ ũndũ ndekire, you know, no, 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 no. So nĩ kwĩna avenues iria ũngĩhũthĩra ikũroria mũndũ ũngĩenda gũkũhe wĩra. Ngena mũndũ ũngĩhe wĩra no ngene, hote kũrera ciana at least. Ti rĩtwa ũrathũkĩria mũndũ. Nĩ gũtirĩ rĩtwa ndĩramũthũkĩria, na no njende onake eyarie. Niĩ ngĩenda eyarie, na nĩ ngoretwo ngiuga ũndũ ũcio, onake eyarie auge kana nĩ rĩtwa ndĩramũthũkĩria. Eyarie onake part yake, atige gũkira tondũ ndara kĩrĩa araria. Ta ũngĩtua kũmwĩra, ta mwarĩrie harĩa ũguo, tondũ nĩ njũĩ. Ngĩmwĩra, we nĩ ũĩ We nĩ ũĩ. Kai. Hau no haritũ. Okay, o harĩa aranjigua, tondũ nĩ akĩnjũĩ rĩ, ngwenda kũmwĩra aumĩre eyarie nĩgetha auge kana nĩ rĩtwa ndĩramũthũkĩria, tondũ andũ aingĩ nĩ mara mistake, maugaga nĩwe mũndũ ũrĩa mũthingu mũno ũtigĩtwo, matarĩ maigua scandal yake, but kwa ground mambo ni different. Andũ nĩ gũkira makira, no nĩ gũkira makiraga. So wĩyarie we harĩa ũrĩ, umĩra wĩyarie uge Uge kana nĩ gũkũigĩrĩra ndĩrakũigĩrĩra. Angĩgũthitanga nĩ kana nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa. ndĩramũthũkĩria. Nĩ athitange, tondũ rĩrĩ niĩ ndirĩ na guoya, niĩ sina shida. No no wĩna confidence nĩ kũmenya ũrĩa Niĩ ndirĩ na thĩna ona angĩthitanga, niko sawa. Tũgũtwarana. Yeah. Rĩu haya, thank you. Niĩ ningĩ request, niĩ no nyende kũmwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno. I will request you ma mũtigetĩkĩre, angĩkorwo no maũndũ mũngĩhota gũikara thĩ na mũhote kwaranĩria, nĩ tondũ na ndingiuga ndũkarũĩre kĩhoto kĩa mwana waku, nake ndingiuga ndakarũe kĩhoto gĩake, but ta mũndũ, nĩ wega korwo Ngai amũteithia mũgĩe na chance ya gũikara thĩ, na nĩ ũgeretie avenue kwarĩria andũ ao? Ĩĩ, he my brother ũmwe twarangagia, no ndikũmũgweta. Nĩ ũgeretie kwarĩria nginya aciari ake? Ngĩmwarĩria, ngĩmwĩra, akĩnjĩra ndendaga gũtũmanĩrwo ona kũngĩgĩa na ũndũ, tondũ harĩ andũ mathiaga through brother yake rĩrĩa mamwaga, rĩrĩa angĩ nĩ amabrokete, mathiĩ kũhũthĩra brother yake, akĩmũria, "We ũraka kũnjũria ũguo nĩ ũmoĩ, we ũĩ atĩa kana nĩguo nĩgetha ũke ũngore direct?" Nona rĩu akĩnjĩra we nĩ etigĩrĩte gũkorwo akĩmũria tondũ ndendaga kũrio. Ndaragĩrio. Ndendaga kwarĩrio, yes. Mũngĩhota kwaria mũiguithanie rĩ, nĩguo wega. Mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, mũndũ ũngĩenda gũgũtũmĩra, mũndũ ũngĩkũhe wĩra kana gũ support in any way, tondũ kwĩna mũndũ ũroria ũroria what's the need ya kumĩra kwaria ũhoro ũcio. Nĩ nĩguo andũ moragia mũndũ, ta hena mũndũ hena mũndũ onete andĩkĩte ĩhenga nĩ rĩtwa, andũ maroiga atĩ nĩ kũmũthũkĩria arathũkia rĩtwa. Nĩguo maraugaga, but niĩ ndingĩtindanĩra. O mũndũ arĩ mawoni make, kũrĩ mararia maũndũ maingĩ, kũrĩ maranuma, no ngauga nĩ sawa. No niĩ ndingĩaga kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wakwa, tondũ mũndũ ũyũ ti atĩ nĩ kũmũgũithia ndamũgũithirie, nĩ mũndũ twaikarire thĩ tũkĩ agree. Na rĩrĩa mũndũ mwa agree ũndũ wone mũndũ ũcio ndareka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, Na ti nĩ ũkoragwo na gũkũnyita question. Akũnyitire kĩa hinya? Aca, niĩ ndanyitire kĩa hinya, nĩ ũndũ twa agreeire. Nona na rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ rĩrĩa akira nona mũndũ ũcio nĩ acenjia na acenjia na ndarenda na ndarenda gũ take responsibility ya Tondũ nĩ agreement tondũ nĩ yarĩ ho. Agreement twarĩ nayo rĩ, nĩkĩo ndĩraumĩrire na ũndũ ũcio ndĩ na confidence. Kwĩna andũ mangĩũria atĩrĩrĩ, na nĩ wageria gũcokia, nĩkĩ kĩratũma wage gũteng'eria ithe wa mwana ũrĩa ũngĩ, no ũcio mũtiarĩ na agreement ũcio nake? Tũtiarĩ na any agreement, tũtiarĩ na any agreement, na tena no anjethire na akĩnjĩra tu njĩtĩkire onokorwo nĩ gũthomithia thomithie mwana. Na nĩ athomithagia mwana? Na nĩ athomithagia mwana, nona. So onokorwo ti hĩndĩ ciothe, kũrĩ hĩndĩ onake akiraga mĩaka igana ũna agacoka akapia. So na no no na mwana ena e grade 6 at least, ũyũ nĩ wona ndarĩ arambĩrĩria cukuru na nĩ abataire gũkorwo akĩingĩra cukuru. Na we ndũrĩ wĩra? Na niĩ ndirĩ na wĩra. No ũrĩa no we nĩho ndĩ na kĩeha rĩu, ngarigwo gũgũthiĩ atĩa. Nona arabu ndirĩ na wĩra, hena mĩeri ĩigana ũna ona itarĩhĩte nyũmba, na nĩ ndĩramakaga nginya ngarigwo tũngĩhingĩrwo nyũmba ingĩka atĩa. Rĩu ingĩona mũndũ ũngĩndeithĩrĩria inene we, at least nĩ ngũkena. Nĩ ngwenda kũ request mũndũ wothe ũratwĩrorera haha ũũ, with all the humility, ko mwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria, with all the humility, angĩkorwo Ngai nĩ agũteithirie ũgĩthiĩ ũkĩgĩa kana handũ nja, tafadhali take responsibility, ona kana whether you are married or not, tondũ Ngai akĩrũĩrĩra kĩhoto kĩa mwana arũagĩrĩra kĩhoto kĩa andũ othe. Mwana ũcio ti wa request rĩa aciarwo, nĩ gũka okire thutha wa gĩkeno gĩaku. Nĩ ngwenda gũkũ request, ona mũngĩrĩmanwo na mamu wao, tondũ no mũhĩtanie, mwana hatirĩ handũ akũhĩtĩirie, mwana ũcio nĩ mwana waku. Na kĩ na andũ aingĩ mũno nĩkĩo tũrekora thĩinĩ wa mathĩna maingĩ mũno, tondũ wathire handũ ũkĩhĩra na ihu, wahira na ihu, ũgĩtiga mũirĩtu ũcio atũre arĩraga na thĩna. Onawe Ngai agakinyĩria kĩrumi, ciana ciaku cikona thĩna, tondũ mwana ũrĩa na mwana ciaku itirĩ ngũrani. They are all children. Gũtirĩ mũndũ wa requestĩte gũciarwo, nĩwe waciarire ciana icio. Please take responsibility as a responsible person. Gũtirĩ mũndũ ũrakũ insistira ũikare na mamu wao, no one. Gũtirĩ mũndũ ũragũ pressure atĩ ũikare na mamu wao. We take responsibility, thomithia mwana kana ũtĩkĩre kĩa mwana ũcio. Angĩkorwo nĩ mwaremanwo na nyina, maica no megũthiĩ na mbere, and that is what is called maturity. So nĩ ngwenda kũ request ũhoro ũcio na njĩra nene mũno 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 mũno. Angĩkorwo wĩ mũndũ na no ũhote kwenda mwana waku, ona tiga ona kũrehwo gũkũ social media, ona igũrũ Ngai mwene kĩhoto rĩrĩa agatua gũgũkinyĩra, nĩ agagũkinyĩra na kĩboko kĩna ruo mũno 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 mũno, na nĩ twendaga tũkarĩkia wega. So tũhe namba yaku, mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra, mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, agĩkwarĩria na njĩra ĩhana atĩa? Okay, mũndũ angĩenda kũnginyĩra, namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 863 760, 0715 863 760. Arabu no ũnginyĩre ndĩ na YouTube channel, ona ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. YouTube yakwa njĩtagwo Jackie Mũrĩithi, na TikTok Jackie Mũrĩithi, Facebook nĩ Jacqueline Wairimu aka YouTube Jackie Mũrĩithi. Ũngĩenda kũnginyĩra, kũni follow, subscribe nyĩmbo ciakwa YouTube, no share, ũtige comment, nĩ ngũkena mũno na Ngai nĩ agũkũrathima mũno. Yeah. So thank you so much for ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na tũkwĩhoka atĩ nĩ mũgwetha solution ya maũndũ macio mothe na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. So God is there, na Ngai nĩ egũtũma wone wĩra, na Ngai nĩ egũtũma maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. And we would wish you, tondũ kũgĩa mwana rĩ ti thĩna, ni kupata mtoto, na ti kuga atĩ tondũ nĩ mũtungatĩri nĩ agĩte mwana rĩ amefanya makosa. Hapana, hajakosea. So mwana rĩ nĩ arerwo hivyo tu, mwana nĩ arerwo tondũ nĩ adeserve gũkorwo akĩrerwo, na maũndũ macio mothe magakorwo makĩrĩ mega. No wakena nĩ gũka gũkũ? Ndakena mũno nĩ gũka gũkũ kwa Ngugi TV, na nĩ kũndũ kwega. Ĩĩ, ndainũka ndĩ na gĩkeno. Rĩu rĩ, maũndũ macio mothe marĩrio niĩ maya nĩmo niĩ ũũ nĩwe mũrie niĩ ũcio Niĩ tiguo nĩ mwene mũrũgamo ũhoro. Mwene ũhoro nĩ ũyũ, mũtware ũyũ igoti-inĩ, mayario ũrĩa yothe yario haha, ũcio tiguo mũrũgamo wa Ngugi wa Karanja MCTV. Nĩ woni wake na arie ngoro yake kũringana na ũrĩa kĩagĩrĩire. Na mũndũ agũtwara mũndũ, mũtware ũyũ igoti-inĩ. Ndwarai niĩ. Ĩĩ. Yes. Na ya confidence kau wĩ nako ĩ. So tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku rĩu na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Tũgacokia ngatho twĩna kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet. Msafiri Wallet nĩ kwa andũ metagwo Marvel Hill Safaris. Rĩu ũngĩenda gũgacera Mombatha mweri-inĩ wena rĩ, ũrabatara gũthiĩ kwa andũ metagwo Marvel Hills, ũthiĩ wambie mũbangane na CEO, wĩrwo nĩ mbeca cigana, ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora oro kahora. Mweri wena ũgĩkinya rĩ, wakorwo we ũrĩhĩte na ũkorwo ũrĩkĩtie, na ĩkorwo hau no wende gũkorwo ũgĩthiĩ Dubai, ĩkorwo no kwenda gũthiĩ Mombatha, Diani, kana kũndũ kũrĩa ũgĩthiĩ kũrĩa CEO wa Marvel Hill Safaris, nĩgetha mũbangane nake agũikie mbere na maũndũ mothe no megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Gũtige na Promito. I told you that I want to show you the sites that we have launched for the last 45 days that we are working on, because most of the time I show you complete and finished product houses, but now I want to show you how it looks like when we are starting off. So as I speak to you, I'm in Kikuyu. This is in Kikuyu, and we are doing a 3-bedroom house here for our client, like you can see. Now this is the layout. The casting was done yesterday for this slab as it is, and when we come to the site, we inspect few things. Like for instance, we want to check where are the points for the washroom areas that they are going to be. We also check whether the layout now is going to complete before we start doing the walling, because this week we are going to do the walling and we will be done with the walling for the next 5 days. Now this is a 3-bedroom. So when I'm showing you the 3-bedroom, especially the bungalow, this is basically how the layout when it is, the slab is casted will look like. I wanted to show you this because we can do this in your vacant property. And I'm telling you and I'm reminding you that you need to give us your plot. You need to tell us to build this for you. And we are telling you, you don't have to have all the money. You just need to raise 30% and then we do the rest for you. So welcome to our site number 7. I'm still showing you the sites that are ongoing. Like I said, most of the time I show you the ones that are complete, but today I want to show you the ones that are ongoing. This is site number 7. We are doing a 4-bedroom mansion, like you can see, in our own design. Like you can see, all spacious. The bedrooms are all en suite. Like you can see, it has a family room, and we have been here constructing this house. The client reached to us, said this is the property, gave us what we needed to do. We allocated an account manager, we allocated a project manager, and now we are implementing this project as it is. In a couple of 2 months, we should be done with this site and hand it over to our client. This is exactly what we are telling you and what we can do on your site. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506, and then you tell us whether you really want to have this type of a house that we call a hybrid 4-bedroom mansion by Promito. Welcome to our site number 8. Like I told you today, I just want to show you the sites that we are undertaking, that we have started for the last approximately 45 days. And like I'm telling you, most of the time I show you when they are done. Today, I want to show you as they are ongoing. So here, we are doing 3 cottages for our client. 3 cottages. There is number 1, there is number 2, and there is number 3. They are all cottages for rental. And now what we have done is that we are applying the suspended concrete or beams around here because we wanted to save on the cost. Like you can see, there is a bit of depression. And for that reason, we want to use the suspended beams here so that we can use that to put the cottages on top of it. We have already finished the structure for number 1. We are getting to the roofing for the second one, and we are preparing to do the third one. The walkway will be around there, and then we will have a parking space here. Now, like I tell you, whether it is commercial, whether it is cottages, whether it is residential, whether it is just a perimeter wall, what we call a boundary wall, whatever it is, we can do it. All you need to do is to just show us your plot. Tell us, ndio yangu. And then from there, we'll assist you to construct what you want. We have designed these cottages in our offices. We have a project manager who is executing these cottages right on site, and we are supervising the work on behalf of the client, and we are managing the site, like you can see, with our mafundis, our subcontractors, and everybody who is needed here. What are you waiting for? That's the question that I ask you. Please give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and then we assist you to either convert your land to cottages, to residential homes, to apartments, to whatever it is. This is our site number 8. Welcome to our site number 9. This is the site for the last 45 days, not the entire year, just for the last 45 days. I've been showing you the site that we are working on, and I said that I will not just be showing you when they are done. I also want to show you when we are working on them, so that you see what amount of work goes when we are preparing the site to become the home that we normally show you. Now, the site we are in is a finishes. We inherited this house. The owner had done to a large extent. Unfortunately, it was done with a lot of mistakes. The slab was sagging. There was a lot of coldness. The ratios for the cement were not correct, and there were so many corrections that now we are doing so that this house can be what it's supposed to be. So we have already come in. We have moved in with our teams. They're already working on certain areas around here, and I will show you how it will look like when it is done. The purpose of showing you this is to tell you that we can also do this for you. You who started your construction but you are unable to finish for one reason or the other, whether it is money or whether your project was implemented in a wrong way, we can be able to assist you in such a manner. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and show us your construction. Whether we are starting from scratch or we are picking like this one, which is finishes, we can assist you. This is our site number 9 out of 28 that we have started in this particular period of time, like I've been showing you for the last only 45 days. Please give us a call and let us walk this journey together. Promito, delivering the promise. Welcome to our site number 10. This is a 3-bedroom house. It's our own design. We are trying it out. We want to see how it's going to look because we would want to market more and more of this. Now, this property was vacant for more than I can't remember. The client has had it for so long. When they heard about us, they contacted and told us that we come for a site visit, which we did, and then we agreed what kind of a facility they are looking for. We decided on this 3-bedroom is what could suit them. And unfortunately, they still could not be able to have all the entire money, but they were able to raise at least like 30%. Promito decided to come with the rest. This is exactly what we are telling you we can do. What is your vacant property doing when Promito are open waiting for you? Please give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us you want to open a construction account. Tell us what you want to build, and we will design it for you if you don't have the design, or we can design, you can pick one of our designs from the in-house, because we have a team of architects, team of QSs, team of engineers, project managers, everybody in-house, account managers, to assist you in making your dream come true. Look at this 3-bedroom. Look at how spacious it is. Look at the rooms that are here. 2 bedrooms are en suite. 1 is shared. Look at the kitchen. Look at everything. We can do this for you. And can I shock you? It's so manageable. So, so manageable, especially when you trust Promito to do this for you.